Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu mwega na mutugi, muigwaga na muhoreri, ukatuturanie nawe, tugithie gwaku Zayuni. Twaguthaitha Ngai utũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũtarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo
ciaku theru cionage akũhurũka. Nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Thayũ waku nĩ mũingĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twanyiha mũno magũrũ-inĩ maku nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ngoro citũ rĩngĩ nĩ ciagaga thayũ na ikaga gĩkeno. Meciria maitũ nĩ mateng'eraga mũthenya na ũtukũ. No we wĩ Ngai ũtũhotithagia gwĩka maũndũ mothe. We wĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra, wĩ Ngai ũtwĩkĩraga hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mahinda-inĩ maya, ithaa-inĩ rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno Mwathani. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ we Ngai ũrĩ tha nyingĩ. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa mangĩgiria twaranĩrie nawe we Ngai wa igũrũ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro waku wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ we mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Jesũ mũthamaki wa thamaki, twĩ guoko-inĩ gwaku. Theria ngoro ici Mwathani, theria mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ magĩte toro nĩ tondũ wa moritũ marĩa magereire thĩinĩ wamo. Nĩ kũrĩ andũ magĩte toro nĩ tondũ wa maruo marĩa maragerera thĩinĩ wamo. Nĩ kũrĩ andũ maragerera ruo-inĩ rũnene Mwathani, na we ngoro cia andũ aya nĩ ũciũĩ, ngoro cia andũ aya nĩ ũciũĩ we mũthamaki wa thamaki. Ruo rwa andũ aya nĩ ũrũĩ we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Harũrũkia hinya na ũtorania waku, nĩgetha kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩama kĩonekane ũtũũro-inĩ ũrĩa tũratũũra. Ndarĩria ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ici iragerera maruo-inĩ, ici iragerera mathĩna-inĩ, maririkane rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Maririkane we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ndametĩria thayũ, thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thayũ waku reke wonekane igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ na gĩkeno nĩ tondũ wa kwagithio thayũ nĩ maũndũ marĩa mamarigicĩirie, nĩ maũndũ marĩa mamakorete. Nĩ kũrĩ andũ maraikara makahahũka na makamaka mũno nĩ kũrigwo gũgũtuka atĩa na gũgũkĩ atĩa. No we wĩ Ngai igũrũ rĩa ngoro ici, we wĩ Ngai igũrũ rĩa ndungata ici. Tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ hinya.
nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũthamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa, tũtigithũkanie na mathĩna marĩa matũteng'eragia mũthenya na ũtukũ, tũtigithũkanie na mogwati marĩa matumaga thutha mũthenya na ũtukũ, tũtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani ũrĩa ũrehaga gĩconoko na thoni nyingĩ mũtũrĩre-inĩ witũ. No twĩhoka rĩtwa rĩaku mwathani nĩ rĩtũrutaga gĩconoko-inĩ gĩkĩ, nĩ rĩtũrutaga thoni-inĩ ici. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai twĩtĩkĩtie gũtirĩ ũndũ ũtegocithagia naguo, wĩgocithagio gĩka wega no gĩka ũru, cierĩ nĩ ũhunjagia nacio, nĩ tondũ we nĩwe mwene ita, we nĩwe mwene thayũ, na nĩwe mwene hinya maũndũ-inĩ mothe, we nĩwe mwene ũhotani, na nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Rũcinĩ rũrũ tweiga moko-inĩ maku, ririkana tũrĩ andũ, watũkũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana hĩndĩ ya mathĩna mwathani, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Ngai tũgitĩre, Ngai tũrũwĩrĩre, tũhotithie mwathani kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ kũrĩ magĩte toro nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno mwathani gũkorwo ĩkĩmatura. Nĩ kũrĩ magĩte thayũ nĩ tondũ wa ruo rũrĩa menaruo mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ honanagia, honia ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi mwathani. Mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Maruo ma thuri aya nĩ ũmoĩ, na atumia aya nĩ ũmoĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi, ruo rũrũ nĩ ũrũĩ, mathĩna maya nĩ ũmoĩ Ngai. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thengia ruo rwa mĩĩrĩ ĩno, ũhonie ndungata ici, nĩ tondũ hinya wa kũhonania nĩ waku, hinya wa kuohorana nĩ waku, hinya wa gũthengia ruo nĩ waku, tondũ we wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ mũtharaba-inĩ. Ngai tweiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, tũgĩkwĩra maruo maitũ nĩ maingĩ. Angĩ nĩ magĩte thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ, angĩ nĩ magĩte gĩkeno thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩ tondũ wa mbara cia thuri na atumia na ciana, na nĩ tondũ wa maruo marĩa marekereirio mĩciĩ yao nĩ ndaimono. Rũa mbara ici mwathani no cihotane. Angĩ nĩ magĩte thayũ na gĩkeno nĩ tondũ wa mathirĩ na marũni. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, angĩ mateng'eretio nĩ bengi mũthenya na ũtukũ, angĩ magithĩtio thayũ nĩ bengi mũthenya na ũtukũ. Ngai igua tha, nawe ũrĩhanagĩra mathirĩ. Jehova harũrũkĩra ngoro cia thuri aya na atumia na anake na airĩtu aya maguthũrĩtwo mũno nĩ mathirĩ. Maririkane, maririkane mwene hinya, we mwene ũhoti, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. We mwene thayũ, mahe thayũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mahe gwĩtĩkĩra maũndũ mothe moimaga guoko-inĩ gwaku, na nĩwe ũtũranagia mbara ciothe, na nĩwe ũgocithagia njĩra-inĩ ciothe, ona iria nditũ na iria hũthũ, tondũ wĩtagwo Ngai. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ mwathani, twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Tũrĩhĩre mathirĩ na marũni maitũ, tũrĩhĩre mathirĩ maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ĩtĩkĩra kũ-provide njĩra ciothe mwathani iria ũngĩhota kũhingũra nĩgetha tũhote kũrĩha mathirĩ na marũni. We wĩtagwo Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũiguĩrĩre tha Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha Ngai mwene ũhoti, tũiguĩrĩre tha Ngai mwene hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, twĩ moko-inĩ maku we Ngai mwĩhokeku, we Ngai mũigua tha, tũiguĩrĩre tha mũnene wa nene. Njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Njũĩ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tondũ nĩ ũcenjagia mĩtũrĩre itũ. Tũgarũrĩre mĩtũrĩre ĩno mwathani, ke tũtige gũtũũra tũrĩ ngombo cia mathirĩ, ke tũtige gũtũũra tũrĩ ngombo cia marũni. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe, we mwene thahabu na betha. Ngai tũtongoria rĩwe, tũrĩithia rĩwe mathirĩ-inĩ maya na marũni-inĩ maya. Nĩ ruo rũnene, nĩ thĩna mũingĩ, athuri aya na atumia magĩtahwo indo ciao,
magĩtahwo nduka ciao, magĩtahwo nyũmba ciao, magĩtahwo mĩgũnda yao. Jehova, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Angĩririkana nĩ athuri a ndigwa, nĩ atumia a ndigwa, nĩ ciana cia ngoriai. Harũrũkia hinya na ũnene waku, wĩgocithie Ngai wa muoyo. Twĩ moko-inĩ maku tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Ngai tũririkane no tũtoranĩrie. Mahoya-inĩ maya ma rũciinĩ nĩ njetereire kuona hinya na ũnene waku, ũgĩcerera athuri na atumia aya marĩ kũndũ gũtiganĩte, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Jehova, rũĩrĩra andũ aku, Jehova gitĩra andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njũĩ ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndetie Roho Mũtheru wa Ngai, roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku. He ngoro ya kũũmĩrĩria ngoro ici, he mĩario ya kũũmĩrĩria andũ aya, he mĩario ya kũruta ndungata ici. Ndingĩhota Mwathani ũtahotithĩtie, ndingĩaria Ngai ũtandeithĩtie kwaria. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa bata. Ũnjiguĩrĩre tha, Jehova mũthamaki wa thamaki. Nyitana guoko gwaku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Gariũrana na maũndũ mothe marĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na niĩ. Ngai rũa mbara ciakwa ciothe, hamwe na nyũmba yakwa, famĩlĩ yakwa, mũtumia wakwa na ciana ciakwa, nĩ tondũ wa thayũ waku. Ngai ĩtĩkĩra kwĩgocithia, ĩtĩkĩra kwĩonania. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Mĩcemanio yothe ikaragwo mĩciĩ-inĩ, makanitha-inĩ, mĩkawa-inĩ, irabu-inĩ, nĩ tondũ wa kwarĩrĩra wĩra ũyũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia ndundu ici, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũciharaganagia, nĩ tondũ njemo cia mũcukani nĩ ũciũĩ na nĩ ũciguũragia meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ, na tũkarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa Ngai kĩgongona kĩama magariũranaga na ithuĩ na wĩra ũyũ mũthenya na ũtukũ. Gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Gũtiramakania rebo ĩrĩa marĩ, gũtiramakania indo iria menacio, gũtiramakania hinya ũrĩa menaguo, no me moko-inĩ maku. Ũgariũrane nao nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Reke kiugo gĩaku kĩarie ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragia mehitho-inĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtuonagia, nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaria na cioneki na iroto. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio Ngai, tondũ ti-itherũ nĩ tondũ wa gũkorwo tũrĩ andũ aku ndũtũhithaga ndundu. Na nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩ ũtuonagia athuri arĩa marĩ ũru na ithuĩ, nĩ ũtuonagia atumia arĩa marĩ ũru na ithuĩ, nĩ ũtuonagia anake na airĩtu arĩa marĩ ũru na ithuĩ. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ gũtirĩ mũtĩ wa mbara wanathagathagwo, ona ũgũthagathagwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ njetereire kuona hinya waku, nĩ njetereire kuona ũtorania waku. Nĩ thengio nĩ ũgitĩri ũrĩa ũtũhete, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete nguo cia kwĩhumba, ũgatũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete cikaro. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũtingĩhota Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kuuga we ndũrĩ Ngai. Tũgũtũũra tugĩte we wĩ Ngai, tũgũtũũra ugĩte wĩ mũthamaki, tũgũtũũra tugĩte wĩ Ngai mwene hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jehova mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ gũthurĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai witũ, Ngai mũtũũra muoyo. Mahoya-inĩ ma rũciinĩ ũmathurĩte marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, na ũkamathura marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, matũũra matiganĩte Mwathani. Ũtũthurĩte ũgatũtukania na ũgatũtua kĩndũ kĩmwe, na ũgatũnyitithania nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũũra ũtuohithanĩtie na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ, tũũra ũtũnyitithanĩtie na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai kĩgongona kĩama, reke tũtũũre tumĩranĩtie ngoro nawe, reke tũtũũre tũtwaranĩte nawe. Rũa mbara citũ ciothe, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ndamaiga moko-inĩ maku. Rũa mbara ciao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rũa mbara cia athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya,
ona ciana nyinyi, rwa mbara cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, rwa mbara ciao Mwathani, arĩa me ng'endo-inĩ nĩ ũmoĩ, me guoko-inĩ gwaku Ngai, arĩa me ruo-inĩ nĩ ũmoĩ, ũhoti nĩ waku wa kũmohora ruo-inĩ rũrũ. Jehova, ndarũgama mwanya-inĩ ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Horeria ngoro ici Mwathani, mahe thayũ na gĩkeno. Nĩ kũrĩ angĩ matigĩtwo nĩ andũ ao, nĩ kũrĩ angĩ makuĩrĩirwo nĩ andũ ao, hakuhĩ mũno Mwathani, me guoko-inĩ gwaku. Jehova, mahe thayũ, ono mahe gwĩtĩkĩra na mahe gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩonanie nĩ tondũ guoko gwaku kũrĩ tha. Jehova, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, theretie na ngamũra kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Ũrutani ũrĩa ngũrutana Jehova tinie na ndingĩhota, ũtahotithĩtie na Roho waku Mũtheru atekĩrĩte ciugo kanua-inĩ gakwa cia kũhota kwĩra andũ aya maigue na manyite na mataũkwo. Ũgĩ ũrĩa ũhete na ũmenyo tinie nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha wĩgocithie gũkũ mũhuro wa riũa. Thiĩ na mbere tu na kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai, ingĩtĩkĩrĩka nĩwe, thiĩ na mbere tu na kũhũthĩra. Kũngĩhotekeka Ngai wĩ ũtũraga muoyo, reke ngũtĩithie na ngũgocithie gũkũ mũhuro wa riũa. Korwo ndaiguĩka nĩwe Ngai wa igũrũ, reke hunjie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, reke njarie ngumo yaku ũrĩa ĩtariĩ, reke njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Korwo wahe gwĩtĩkĩrĩka Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no ngene mũno ngĩarĩria thĩ ĩno ĩigue na ĩmenye ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Hotithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, hotithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. He roho wa ũũgĩ, he ciugo cia kwarĩria andũ aku. Kanitha waku wanahakwo ndoro, kanitha waku wanahakwo gĩko, kwanahithanĩrĩrwo maũndũ maingĩ. Ngai, hitho ciothe cia Roho Mũtheru nguũrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. He roho wa ũũgĩ, he roho wa ũtaũku, he roho Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ Mũtheru, nĩgetha ndongoragie na njĩraga ũrĩa ũroiga. Ndingĩhota ũtahotithĩtie. Roho Mũtheru wa Ngai, ĩtĩkĩra kũhũthĩra, nĩ tondũ hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ na nĩ mũtheru. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Jesu, ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai Ithe, Ngai Roho, ndĩ moko-inĩ motatũ mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Watikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania nandi akae mundu na derisukwo aremi gwai kana moikare ikorai matu kana moike gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu atheithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia ile andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae mayorire ne adole maki
Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waihũrĩte kuo. Mwaki ũkiura ta mbura, andũ othe makĩũragwo. Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo. Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra. Magendo na Ngai ndacokire kwarana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire. Mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo. Mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi guai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Amen, amen, amen. Ngai witũ arohewo ũgoci mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai, na nĩ ũmenyereirwo nĩ mwene ũhoti, na ũkamenyererwo nĩ mwene hinya wothe. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩroge igũrũ rĩaku, ona ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku. Hau ũkinyĩte, ũkinyĩtio nĩ hinya wa Ngai. Hau ũkinyĩte, ũtoranĩirio nĩ wĩhokeku wa Ngai.
Bwana asifiwe sana. Menya gukorwo wina undu tarakugia meciria ni kiama kia Ngai. Menya gukorwo wina undu tarathumbura ngoro yaku ni kiama kia Ngai. Ni kuri meho mena ruo, ni kuri meho mena mathina, no Ngai witu ni mwihokeku iguru ria ruo ruria ruothe wina ruo, iguru ria mathina maria mothe winamo, Ngai witu arokuhotanira. Ni kuri andu kurakia makarigwo gwakia niki, ni kuri andu kuratuka makarigwo gwatuka niki, no menya kwina Ngai giti-ini gia thamaki. Ngai uhotanagira andu ake, Ngai urugagirira andu ake, na Ngai uyu okaga ihinda riria riagiriire riakinya. Ni uira urahariririo na ni uira uthagathagitwo iguru ria uturo waku na iguru ria mwikire waku wa maundu, nigetha Ngai uyu onanie hinya na unene wake. Mwathani arogocwo muno. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV, thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo, nigetha tukorwo tukinyitanira hamwe nawe mahoya-ini ma rucini. Ni wira uria tuhetwo ni Ngai, ni kwihokerwo twihokeirwo ihinda inyinyi muno, na ni ihinda tutoi rigana atia, ni mathaa tutoi maigana atia, ni ndagika tutoi cigana atia, ona thikũ na miaka tutioi cigana atia, no mwene hinya na mwene uhoti nioi. No ihinda riri twihokeirwo ri, riri inene kana riri inyinyi ri, rekei tugocithie Ngai, rekei tuteithie Ngai. Mwathani arogocwo. Ti ihinda ria itheru, ni ihinda ria guteithia Ngai, ni ihinda ria kwambararithia Ngai uria tuthurite na agatwamura na agakuringaringa agakwarahura, ugokirio ukira nigetha utuike gitugi utungata-ini wa mahoya ma rucini. Ngai uyu agakuringaringa ona mahoya-ini ma hwaini ri, niwe nengerete, niwe ndihokeire. Mwathani arogocwo. Undu ucio wihokeirwo ni Ngai ni undu wa bata muno. Ngai witu arokuririkana na Ngai witu arogwika maundu mega, no tugi na thayo wa Ngai cirogia iguru riaku. Ngai arokwehereria mihinga yothe ya daimono, na Ngai arokwehereria ruo ruothe rwi thiini wa ngoro yaku. Meciria mothe mena ruo Ngai aromahonia thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gutorania roge iguru riaku, thu ni njui kwiroreirio guo cionio giikio irima, thu ni njui cikwiroreirio guo cionio gikundikwo, thu ni njui kwiroreirio guo nigetha cionio githira, no mere mahingurie maitho mone uria Ngai witu egocithagia na aria arenda kwigocithia nao. Mere mahingurie maitho mone uria Ngai witu ateithagia andu aria arenda guteithia. Ngai uyu ateithirie Mordekai ona Gĩtĩmani ndagika ya mwisho, gikuo kihaririirio, jibe cicuhitio, ona haguthikwo ngwicirio na ithanduku ria Mordekai riari igure. Maundu mothe megie gukua ni makinyite muthia, ni mahaririirio wega na ni macoretwo wega ma Mordekai. Na Ngai arekete andu acio manoge maicuhagia jibe na magacithondeka wega na makehitaga makoiga ici no nginya irie mundu nyama. Ngwiciria niguo mehitaga. Bwana asifiwe sana. Ona giikaro Ngai akireka githondekwo wega na kihariririo wega, kiria Mordekai egucuririo gikihariririo wega, gigithondekwo wega na gikirika. Na tiga uguo, nginya muthenya na ndagika cigikinya, mathaa na ndagika magikinya, ma Mordekai ati arambwo umuthi thaa thita. Ta njira atiriri, Ngai witu ndari uhinga, Ngai witu ndatoragio ni mbara na ndateng'eraga. Gutiri handu Mordekai aicuhitie jibe cia kurua na thu ciake. Gutiri handu Mordekai ahaririirie kiharo gia guthie gutukuranira na thu ciake. Gutiri handu ona hamwe Mordekai aroragira thu ciake mathaa ati gugikinya hwaini ni tugukorwo turanite na inyui, no thu ni ciabangaga nginya mithenya.
thũ nĩ ciabangaga nginya mathaa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha, na mathaa magĩkuhĩrĩria gũgĩkĩa o ta ũrĩa gwakĩa mũthenya wa ũmũthĩ, o ta ũrĩa ũtegwĩciragia nĩ gũgũkĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũramenya ituĩro rĩaku ũrĩa rĩtariĩ, nĩ ũramenya maũndũ maku ũrĩa matariĩ na ũrĩa marathiĩ. No Ngai arekire nginya ndagĩka ya mũico agocithie Moridekai tondũ nĩ Ngai. No ndakwĩra Moridekai ndanogete nĩ gũicũhia njibe. Harĩa Moridekai ahotanĩire nĩ itũũra rĩa Maru. Atoranĩirie mahoya-inĩ na gwĩtĩkĩra Ayahudi tũrĩahatĩrĩrie, Ayahudi tũrĩohe, no nĩ ihinda rĩa tuohorwo na kuma maithori-inĩ maya magũtũũra tuohetwo, na kuma maithori-inĩ maya magũtũũra tũrĩraga tũtikũnyarirĩka rĩngĩ. Uma kĩoho-inĩ kĩu kĩa maithori, uma kĩoho-inĩ kĩu kĩa mathĩna, uma kĩoho-inĩ kĩu gĩa gũtũũra ũrĩraga kaburi-inĩ. Mũthuri nĩ akuire, ciana ciakwa nĩ ciakuire, mũtumia nĩ akuire. Uma kaburi-inĩ wĩribaribe, Mwathani arogocwo. Uma ruo-inĩ rũu nĩgetha Ngai akwĩrathimĩre. Kwaya gũkorwo Ngai angĩkuonia kĩrĩa gĩtũmĩte oe mũthuri waku, kwaya gũkorwo Ngai angĩkuonia kĩrĩa gĩtũmĩte oe mũtumia waku, kana mũrũguo kana mwarĩguo, nĩ gũconoka ũngĩconoka ũgĩtetia Ngai. Ngai arokũruta kĩoho-inĩ kĩu gĩa Saitani atũre akuohete kĩoho-inĩ gĩa kaburi. Ngai arokũruta kĩoho-inĩ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arokũruta kĩoho-inĩ kĩrĩa gĩothe gĩkuohete meciria na gũtigithũkanie na ruo rũrĩa ruothe wĩ naruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arokũririkana. Ririkana ndagĩka ya mũico nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Moridekai aikarĩirio mbarathi ya mũthamaki na akĩhumbwo gĩthii na akĩhumbwo thũmbĩ, na mũgambo wa arĩa mamũragaga, mũgambo wa arĩa mamũthekagĩrĩra, mũgambo wa arĩa mamũnyararaga, rũrĩmĩ rũu rũkĩgarũrwo rũkĩambĩrĩria kũina rwĩmbo rũngĩ. Ũũ nĩguo, tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ, kwĩ Ngai ũikaraga matu-inĩ. Ũũ nĩguo mũndũ ũrĩa wendetwo nĩ mũthamaki atĩithagio. Rũrũ nĩruo rwĩmbo rwa andũ a Ngai mainaga. Rũrũ nĩruo rwĩmbo rũrĩa andũ a Ngai mainaga. Ariũ na arĩ a ithe witũ, tiga guoya no tige kũmaka, tiga thĩna, tiga kũhe ngoro yaku thĩna. Kũrĩ maũndũ tangĩhota kũgarũra tiga magarũrirwo nĩ Ngai. Kũrĩ mbara ũtangĩhota kũrũa ona ũngĩtemenga mwĩrĩ, tiga mbara ĩno ĩrũirwo nĩ mwene hinya na mwene ũhoti. No tamĩrekereirie moko-inĩ ma Ngai, ririkana ndũngĩhotana. Mĩrekererie moko-inĩ ma Ngai nĩgetha ithe wa muoyo akũhotanĩre, nĩgetha Ngai mwene hinya wothe akũhotanĩre. Ũyũ Ngai ũikaraga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, eho nĩ tondũ waku. We nĩwe ũregete kũmũmenyithia na kũmũririkania mabataro maku mothe. Ngai arogocwo mũno, Mwathani arogocwo. Ruo ruothe ũragerera thĩinĩ waruo, thĩna wothe ũragerera thĩinĩ waguo, ũrekie thĩ. Nĩ tiga kwambararia thĩna ũcio, tiga kwambararia ruo rũu rũige thĩ, wambĩrĩrie kwambararia Ngai wa igũrũ, wambararie gũtũgĩria Ngai wa Isiraeli. Nĩ ũgereirio thĩna-inĩ mũnene nĩ mũthuri waku, tiga kwambararia thĩna ũcio wa mũthuri waku, mũige thĩ. Nĩ mũndũ mũgima ena magego 32, ambĩrĩria kwambararia Ngai wa igũrũ. Nĩ ũgereirio thĩna-inĩ mũingĩ mũno nĩ mũtumia ũcio waku, mũige thĩ, mũrakĩoyanĩra mũrĩ agima, wambĩrĩrie kwambararia Ngai wa Isiraeli, Ngai wa ihinda rĩngĩ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ mwana ũyũ kũgereirie ruo-inĩ, nĩ wa nda yaku, mwana ũcio nĩwe mũciarĩte, mũige thĩ ndakanatũme wage muoyo wa tene na tene. Nĩ ihinda rĩa mũndũ mũndũ emathĩrie muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Tiga gũtinda ũkuĩte mĩrigo ya andũ arĩa wĩ nao. Kuua mũrigo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kuua mũrigo wa Jesu Kristo nĩgetha gakũhe muoyo wa tene na tene. Rĩu ũkahata nĩ tondũ wa mũthuri. Bwana asifiwe sana. Ũkaga muoyo nĩ tondũ wa mũthuri, ũkaga muoyo nĩ tondũ wa mũtumia, ũkaga muoyo wa tene na tene nĩ tondũ wa mwana.
Bwana asifiwe sana. Ukaga muoyo wa tene na tene tondu wa your brother kana your sister, ndumurekie. Ona korwo ni aguikiria irima utangihota kwiruta ri, irima riu rirutanagwo ni Ngai. Na guikiria irima ino riu nigetha umenyage andu tiega. No nigetha umenyage ni kuri umwe mwega gukira uria muciaranirwo. Ni kuri umwe mwega gukira uria ungita maitu kana baba. Witagwo Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Riu ugutinda utaranagia, ugutinda hau ugitarania. Ugutura hau. Ndume hau, mwari wa ithe witu. Ndume hau, muru wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Ugutura uriraga tondu ni wathukiirio uturo waku ni your uncle, ni wathukiirio uturo waku ni your cousin, ni wathukiirio uturo waku ni your aunt. Tiga kurira marekie nigetha ukona Ngai na nigetha ukona muoyo wa tene tene. Githi twakorwo tata ucio wanyu niwe muigua. Githi twakorwo muthuri ucio waku kana mutumia ucio waku niwe muigua. Githi twakorwo mwana ucio waku niwe muigua. Wega wa Ngai ugukuigana hindi iriku? Hindi iri ukurekia andu aria makurigiceirie. Ino ni ukuhata itura ria Jerusalemu ni tondu wa murugu. Ni ukuhata ni tondu wa mwana wa nyukwa kana muru wa nyukwa. Ndumuohere no mwire ni ndakuohera. Ni ndironaga tonge njika uguo, no ngoro yakwa ni yakurekia na ndakuohera na ni ndariganirwo. Na undu ucio ndukaigua ngiugweta ringi. Mwathani arogocwo. Maithori macio ndutige kurira. Riu ambiriria kuririra riri mutharaba tondu niguo wina bata. Ngai witu ni mwihokeku. Ambiriria kuririra na kumathia kiugo kia Ngai. Giki kiria gitegucenjia kana gikagaruruka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aroguteithia na Ngai witu agwike wega. Ngai witu arokuririkana na Ngai witu agutoranirie. Meciria maku ni matige gutengera. Tiga gutongorio ni ndawa cia pressure. Ndawa icio cige thi ni tondu wa gutura ukuwite andu. Mwiri waku gutura controlagwo ni ndawa na ni andu ukuwite ni megutuma uhate. Matu-ini urabatara uguo hana we wiki. Wangari ndari haha, Kuria ndari haha, Wairimu ndari haha. Ni nie ndirabatarania matu-ini ndi nyiki. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia ari na ithe witu. Niguo ni utete indo nyingi muno na andu anyu. Ni matumiti utete chance nyingi muno. Tigana nao, riu ugwika atia? Ni ikinya ririku urenda gukinya? Angikorwo ndwiruragire hindi iyo ri, uragitarania niki? Angikorwo ndukuite ri, ni tondu Ngai waku ndangienda wirurage. Shaitani niwe urehage gikuo kia mundu kwenda kwiruta muoyo. Ndakareke kioneki giaku gikue. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuteithia. Ngai witu aroturirikana. Ngai witu arotuhotanira. Na Ngai witu arogwika maundu mega. Mwathani arogocwo. Andu ni magereire mathina-ini maingi na andu ni magereire ruo-ini ruingi na maithori ni maingi ari na ithe witu. Rigi ona ni uthikagiriria maundu ukera Ngai ni thengiu tondu ni watuma ndimaigue. No riri Mwathani he kiugo gia kwariria ngoro ino ndikahe kubacana. No nyende ona ngoro ino ina ruo ruru ri tondu ni umikwirire mutharaba iguru ri irekie maundu maria mangigiria ikona muoyo wa tene na tene. Ugigakinyia mundu mutharaba-ini reke ngwire ari na ithe witu na ni mundu ukuite migunda, ni mundu ukuite manyumba, ni mundu ukuite ciana, ni mundu ukuite makari na ni mathira na arari thiini wamo. Umenye ni ta guthomithia mwana wa nathari kuruta kumwandika, kumuruta kwandika. Mundu urari thiini wa ngari na akamikua na akaiganira. Mundu urari thiini wa mucii akaukua na akaiganira. Mundu urari thiini wa migunda na nguku ciake na mburi ciake agacikua na akaiganira thiini wacio. Agakuo ni nguku ciake, agakuo ni ng'ombe ciake, agakuo ni mburi ciake na niguo kondu indo icio ni ciathira. Mundu ucio kumwira ni kuri muoyo wa tene na tene
arekie mbũri icio na ngũkũ icio nĩ rũgano rũraihu. No Ngai nĩ ahotithagia andũ ake, na Ngai nĩ ohoraga ũrĩa arenda kuohora. Ayubu arĩ na ngamĩra cigana? Ayubu arĩ na ndegwa cia gũcokerithia macoki cigana? Ayubu arĩ na ciana cigana? Ayubu mwĩrĩ ũyũ wake rĩ, wahanaga atĩa wakĩrĩ mũthaka ta ũcio waku? No ihinda rĩa mũndũ gwĩtwo Ayubu gũthengio thĩinĩ wa mbũri-inĩ ciake, ihinda rĩa mũndũ gwĩtwo Ayubu gũthengio thĩinĩ wa ng'ombe-inĩ ciake, ihinda rĩa mũndũ gwĩtwo Ayubu gũthengio thĩinĩ wa ciana-inĩ ciake na indo-inĩ ciake, arigĩrĩirie kanua-inĩ ka mũtumia. We Ayubu, twetĩkia Ngai no gũtũgeria aratũgeria. Nĩ tũrume Ngai ithuĩ ng'ombe citũ icoke, nĩ tũrume Ngai Ayubu ithuĩ mbũri citũ icoke. Na nĩ mũndũ wa gĩthũri gĩaku agĩtuĩka mũmena Kristo igũrũ rĩa Ayubu. Njĩtaga mũtumia wa Ayubu mũmena Kristo, nĩ kabiri mkosa dini. Nĩ tondũ we arĩ kwa Ayubu nĩ tondũ wa mbũri icio, arĩ kwa Ayubu nĩ tondũ wa ng'ombe icio, arĩ kwa Ayubu nĩ tondũ wa ciana icio na irio njega na maisha mega. Ũguo ndangĩahikĩire Ayubu korwo ndarĩ kĩndũ. Mwathani arogocwo. Ugai ameni wapendwa. Atumia aitũ Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa onire mũndũrũme ũyũ nĩambĩrĩria gũcoka na thutha, mbũri ya mbere nĩ yathira, nĩ ciathira rũru rũgima. Ngamĩra ya mbere nĩ yathira, nĩ ciathira rũru rũgima. He, korwo nĩ ta ũmũthĩ kũngĩrwo nĩ kĩrumi na mĩgambo, nĩ kũrogwo. Ayubu nĩ kũrogwo ararogirwo. Andũ aingĩ mationaga kĩgeranio kĩa Ngai, nĩ mambararagio rogi, nĩ mambararagio go na ũragũri gũkĩra Ngai. Mationaga kĩgeranio kĩa Ngai. Kwaya gũkorwo thĩna ũcio wĩnaguo nĩ kĩgeranio kĩa Ngai, ti kũrogwo warogirwo nĩ mũndũ, ti gũthũkio wathũkirio nĩ mũndũ. No andũ aingĩ nĩ tondũ wa gũtitikania makuaga tata wao ũcio matuĩtwo, makuaga anko wao, makuaga sister ya ĩrĩa ngũrũ. No menya kwanja my sister ahikirio nĩ mũndũ hana mũhoi ngoma. Niĩ ndĩrona tarĩ we ratũmire ciana ciakwa ikue, ndĩrona tarĩ we ratũmire ciana ciakwa ciũragwo, ndĩrona andũ makuaga andũ mationaga kĩgeranio kĩa Ngai, andũ monaga kĩgeranio kĩa ndaimono mũthenya na ũtukũ, na andũ matũrĩte tũnua-inĩ twao mambararĩtie ũthamaki wa nduma. Tũgocaga Saitani ithuĩ tũtekũmenya, ndĩikie ho tũtekũmenya. Thĩna woka tuonaga nĩ Saitani. Mwathani arogocwo. Tuonaga nĩ ago na aragũri na tũkamambararia mũno. No mũthenya wa mũthĩ rekei tũgarũre tũgocage Ngai ona rĩrĩa thĩna woka. Na kiugo kĩu nĩ njũĩ no gĩkũritũhĩre, gĩtikae gũkũritũhĩra. Bwana asifiwe sana. Wambararagia ũthamaki wa nduma ũtekũmenya, tondũ ũkoragwo wĩtĩkĩtie nĩ kũrogwo, ũkoragwo wĩtĩkĩtie nĩ gũthũkio, ũkoragwo wĩtĩkĩtie nĩ gũthirwo wathirĩirwo go-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũtũraga ũrutagĩra your sister in law ira ũrĩa mũrogi. Nĩ wĩna your sister in law na nĩ mũrogi, githĩ ndũmũĩ? Ona korwo nĩ mũrogi ndũtige kwambararia ũrogi wake, ndũtige kwambararia ũrogi wake. Bwana asifiwe sana. Ndwambararia we Ngai waku. Mũtumia wa Ayubu akĩrũthĩrĩria ũguo akĩmenya gũkũ ndirionaga gĩa kũrĩa, gũkũ nginya na maguta ma ng'ondu matirionekaga, gũkũ nginya na njuĩrĩ nĩ kwambĩrĩria kũhunyũka. Ariũ na arĩ ithe witũ, akĩmenya gũkora mũthuri. No nĩ ngocaga Ngai wa igũrũ, tondũ Ayubu nĩ mũndũrũme gũkĩra Adamu. Ndagarũrũkire. Adamu nĩ agarũrũkire, no Ayubu ndagarũrirwo nĩ mũka. Ayubu nĩ mũndũrũme gũkĩra Samson. Haiya, niĩ ndĩmwĩtaga njamba. Nĩ mũndũrũme. Ayubu nĩ njamba. Nĩ athuri arĩa matathagwo nĩ atumia. Mũthuri ũcio atua matua ma gũtungata Ngai nĩ gũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Ayubu nĩ mũndũrũme gũkĩra Samson. No ririkane Samson hinya wake warĩ njuĩrĩ-inĩ, noragaga nginya mĩrũthi,
oragaga nginya Nduba, atuangaga mihindo miogothe maita matatu, atigo mariko moigaga, atuanagia menyororo ya Filisti. Umenye mundu uyu gwitwo Samson ohithanagia mithige 300 mitongoe, akamigwatia mwaki, akamierekeria ngano-ini ya Filisti, na ni athirwo ni mutumia, agwithirio ni mutumia. No Ayubu akirega, akimwira uri kwaria takaria matari mbugwiro. Nyonaga Ayubu tari muthuri wa haha githunguri, athuri haha githunguri. Amen. Aria tumite haha githunguri, Bwana asifiwe sana. Haha Kiambu, Ngai witu arogocwo. Kana haha Kiambu, haha John Kahigi, Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, akimwira uri kwaria takaria matari mbugwiro. Aka turi na moko tu makwamukagirwo maundu maria mega moiki, no maria moru moka tutikwamukira. No uyu no kanjira turume Ngai. Ayubu akirega, andu aingi ona thamaki magwaga na makeheria Ngai ni tondu wa atumia na guthikiriria atumia. Ngai toro tuteithie, Ngai toro tuiguirira tha. Ni nyonaga Ayubu ari wa haha haitu, gutua matua mega na marumu, gutua matua mena hinya, agikararia muka. No ririkane Samson ariu na rahiurio ni kairitu kanini gakamuruta wega-ini wa Ngai, na akionire rukungwa kurirwo nginya maitho. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muigua tha. Ariu na ari ithe witu, mathina maya ni matigai guturuta wega-ini wa Ngai. Ni tutigai guturata makuite tarimo ibuku ria Ngai, kana tarimo kigongona kia Ngai. Lekia mathina macio thi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Nginya Suleimani aria mari ogi mahingicirwo meciria ni atumia. No Ayubu, taroro nawe wone, Ayubu ni njamba. No menye njira iria mutumia wa Ayubu athiete nayo yari nditu, tondu ni mamuonetie maundu mothe. Ona twetikia Ngai uyu akirio gutugeria ratugeria. Bwana asifiwe sana. Samson atari wako irimu ni modeli tonyere. Ngai turi mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Rekei tuikarage tukenete ni tondu wa Mwathani. Na ndamwira ringi tuikare tukenete. Ngai witu ni mwihokeku. Ayubu ari wa thuri, ni ahanaga thuri a Theophilus TV na Theophilus Church. Uguo niguo Ayubu ahanaga. Bwana asifiwe. Amen. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muigua tha. Ariu na ari ithe witu, tigai kurwo ni hinya. Tigai kwaga thayu, tigai kwaga gutungata Ngai ni tondu wa maruo, ni tondu wa mathina. Tua matua mega na marumu ma gutungata Ngai, na ndukagarurwo meciria maku ni mundu. Bwana asifiwe sana. No ngiciria uhoro wa Ayubu matua macio na njira iyo mutumia wake okiire, onawe no wone fiu ni Ngai urakugeria. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. No tondu wa gutua matua, akimenya no mutumia ndikumuthikiriria ni, ona ndikuigua uria aroiga. Nguthikiriria mugambo wa uria wanjitire, nguthikiriria mugambo wa uria wanyamurire, nguthikiriria mugambo wa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. Na Ngai witu ni mwihokeku.
na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ndũgĩtĩkĩre tũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 3 na tũkinyĩte harĩa kamũra-inĩ ka 19 nĩko tũgũthoma. No reke twambĩrĩrie 18, 19, 20 nĩgetha ũnyite harĩa tũratigĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Na tũtanahumbũria Jeremia rĩ, ndũkĩreke twambe tũigue rwĩmbo rũmwe. Na ndũkoime mĩtambo-inĩ ũthikĩrĩrie rwĩmbo ĩ na tũgoce Ngai nĩgetha ũkorwo wahumbũria harĩa Jeremia 3 kwambĩrĩria 18 tũthome 19, 20 tũikũrũkĩte ũguo. Ngai amũrathime. Thank you. Mwaki ayure jamba jesomora kwa utaka koikoro nedo ayakanyoba yodakereka nyamekerire murakore inya ayure jamba jesomora kwa utaka koikoro nedo. Jesu dagasioya ayure jamba Jesu morako utaka koikoronedu.
Ngai uri njamba, Jesu uri hinya, uri murango utangihota kuhingurwo ni thu. Mwathani arogocwo. Ngwiciria nĩ twakinya Jeremia 3 kamũraini ka 18. Tucoke rĩu ũguo tũke tũthomete nĩgetha ũririkane wega harĩa tũranyitĩrĩra. Na ndĩrakenire mũno nĩ kũigua andũ matinogaga nĩ gũcokera kamũraini kau ke mbere. Tĩ nĩ hĩndĩ manyitaga mũno. Bwana asifiwe sana. Ta he mũtumia ũrathomeire ibuku rĩrĩa tũthomete rĩa Jeremia 3 nginya ndĩramaka rĩ mũtwe. Nĩ kũrĩ andũ mahetwo kĩheo kĩu gĩa kũnyita maũndũ. Na nĩ wega mũno. Nĩ kũrĩ angĩ nao matingĩhota kũnyita maũndũ mothe, no nĩ maranyita 95%. Ũkera Ngai nĩ thengio. Na ndathikĩrĩria andũ arĩa makomentĩte, ndinona mũndũ ũtakinyĩtie kĩndũ 85% harĩ igana. Ũguo kamenya andũ acio nĩ manyitaga. Ta ibuku rĩa Danieli nĩ rĩnyitĩtwo nĩ andũ mũno na njĩra nditũ mũno. Na ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte ngoce Ngai mũno. Ona niĩ nĩ ngenaga nĩgetha ngamenya ndiraruta wĩra wa tũhũ. Na ndiraruta wĩra wa kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Andũ aya kiugo gĩkĩ nĩ kĩraingĩra thĩinĩ wao na nĩ kĩraingĩra thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao na magakĩnyita na magakĩenda. Nĩ mũndũ ũrĩa ũnyitaga kiugo mũno nĩ mũndũ ũrĩa wendaga kiugo mũno. Ũngĩenda gĩthomo nĩ ũnyitaga gĩthomo. Nĩ ũnyitaga. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ twathoma macokaga magathoma kahora marĩ oiki, magetaũrĩra makanyita mũno rĩu ningĩ makĩria. Nĩ kũrĩ andũ angĩ matingĩhumbũria ibuku twahinga, tondũ ũngĩanjĩrire nĩ ngũte raini na rĩu ndirenda gũte raini harĩa tũratigĩrĩire rĩ, kaba tũthome kamũraini kamwe no ndĩkanyite wega. Nyitaga kũringana na ũrĩa ũtaragĩria. Ũndũ ũcio nĩguo toimaga meciria-inĩ makwa. Mwathani arogocwo. Na ũkona mũiguĩre wa andũ nĩ tofauti, no njĩra nĩ ĩmwe. Ũtwerekeirie njĩra-inĩ ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie ariũ na arĩ ithe witũ. Tũtingiuga at least twĩna kiugo gĩa gũtũtongoria. Twĩna ũndũ wa gũtũma tũgoce Ngai. Twĩna ũndũ wa gũtũma twambararie Ngai. Twĩna ũndũ wa gũtũma tũnenehie Ngai witũ. No rĩu harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũririkania. No nyende kiugo gĩkĩ kĩministre meciria maku, ngoro yaku na mwĩrĩ waku. Ndũgagĩthome ũguo ta nobо gĩtarĩ na ũteithio ũtũũro-inĩ waku. Reke gĩkorwo kĩrĩ na kĩguni na gĩkorwo kĩrĩ na ũteithio na gĩkorwo gĩgĩthondeka ngwatanĩro njega na Ngai. Tondũ no tũthome na tũnyite ũguo, no tũtue nĩ ta kosi iria twekire. Ta rĩu andũ aingĩ nĩ mekĩte kosi ya tailoring no tio marĩagĩra. Andũ aingĩ nĩ mekĩte kosi ya carpenter no tio marĩagĩra, macigĩte thitoo. Andũ aingĩ nĩ mekĩte kosi cia clearing and forwarding no ticio marĩagĩra, macigĩte thitoo. Andũ aingĩ mekĩte kosi ya driving no kosi ĩyo tio marĩagĩra, kosi ĩyo rĩ mamĩigĩte thitoo. Na ti kuga atĩ maticabaibaga ona mekũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ angĩ matiĩkĩte kosi ya clearing and forwarding na nĩyo marĩagĩra. Ngai nĩwe ũbangaga maũndũ ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ angĩ matiĩkĩte kosi ya carpentry no nĩyo Ngai amarathimĩire. Nĩ kũrĩ angĩ mekire kosi ya warimũ no tio marĩagĩra, me kũndũ kũngĩ kũraihu mũno. Ũguo no nyende kiugo gĩkĩ gĩtigatuĩke ta makosi marĩa twĩkaga tũkaiga ma certificate ma kosi icio rungu rwa mattress. Hagoka ũndũ ũngĩ
no kabiti thiini wa undu ucio no gagutwarithia na mbere kundu kuraihu muno ona ndungiririkana kosi iria wekite nange no magiteithikaga ni kosi iria mathomeire. Reke kiugo kia Ngai gituike uteithio thiini witu kwi riua kuri mbura kuri muthenya na kuri nduma gituike uteithio maundu-ini maitu mothe. Bwana asifiwe sana. Ni andu igana me haha mekite kosi ya gutuma nguo no tikio kiari kiheo kiao tondu matwarirwe yo neo muciari ahota kuriha na ni warikia 80 ti othe makinyite form 4 na ni andu umuthi uyu warathime ni Ngai. Iheo cia Ngai ni itumaga mundu atonge. Kiheo giothe uhetwo ni Ngai ni gitumaga mundu agie na indo. Ona ngirora lebo-ini irio ri ni ukoraga ni kiheo kia Ngai, ni ugi wa Ngai utumite ukinye lebo-ini iyo. Uguo ugi wa Ngai tondu ni kuwongerera turawongerera na ni guteithania turateithania nie nawe na hatire mugi gukira uri ungi, hatire mwega gukira uri ungi, ni guteithania turateithania. Ugi ucio wa Ngai reke utuike uteithio mwiri-ini uyu tondu ugi wa Ngai utigithukanagia mundu na umaraya, utigithukanagia mundu na uici, utigithukanagia mundu na uragani no hoi wa mihianano. Tondu icio nacio ni iheo cia daimono. Ona Saitani ni ari iheo ciake. Kiheo gia kuragana ni gia Saitani, kiheo gia guita thakame. Kiheo kia hoi wa mihianano ni kia daimono. No ithuĩ tuhetwo iheo cia ugi no menyo no tauku, tugatigithukanio na igongona cia uragani, tugatigithukanio na igongona cia kugera ngero, tugatigithukanio na igongona ciothe njuru. Ta makandu Ngai makoragwo mari atheru, ona we wi mutheru. Uguo kiugo giki gikirurumuka thiini waku reke giteithie mwiri uyu waku. Kaba kuohwo ni kiugo kia Ngai gukira kuohwo na mawaganu, tondu kiugo kia Ngai kingikuoha guku thi iguru ni gigakuohora, gikuohe na njira ya atiriri gigutigithukania na waganu. Watu kuingira waganu ni gigakuoha yakwira ithuĩ gwitu watho witu ri ai nduraganaga githiro na gikuo hindi ya gikuo kia mundu gwitwo Moses Musa, gikuo kia mundu gwitwo Musa. Saitani arugamire hau na muraika wa Ngai. Saitani akiambiriria kuria Ngai atiri muraika wa Ngai atiriri, kai kwanyu andu marakaraga. Mundu akirakarire, kai kwanyu andu matathikaga, kai kwanyu andu moraganaga. Tondu kiimba ni kiambiriirie kung'eng'aniro na nima muraika wa Ngai arora akiona nima gwitu tutiuraganaga. Watho wa gwitu ndutwitikiritie turagane, watho wa gwitu ndutwitikiritie turakare. Bwana asifiwe sana. No akiambararia moko na iguru akiuga Ngai mukanie, kania daimono eno tondu mawega ma Musa ni maingi gukira mauru, ni maingi muno mawega magitoria mauru. Ariu na ithe witu reke kiugo giki kigie na uteithio thiini witu. Kiugo giki kininaga mwitio thiini wa mundu, gicucaga mwitio gathira. Na thiini waku ndukanatongorio ni spirit ya pride, kuona ta wi mugi muno gukira andu aria angi, kuona ta wi no menyo muno gukira andu aria angi. Ngai witu ti mwitei, Ngai uyu turaria uhoro wake. Ungikorwo wi mwitei umenye ucio ni Ngai waku, ni Ngai ungi. Ithuĩ Ngai uria tuwi ri ni enyihagia. Ngai uria tuwi na twendete ri ni Ngai mwathiki, ni athikaga. Bwana asifiwe sana. Ngai uria twaragia uhoro wake ri ni Ngai mwenyihia na ndetugagiria.
na nĩ Ngai ũtendaga kwenyũrĩrwo ngoro, nĩ Ngai ũnengeragwo ngoro yothe. Ũguo menya nĩ Ngai ũrĩkũ ũraria ũhoro wake we. Ngai witũ ũrĩa twaragia ũhoro wake kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ, ndoraganaga, ndarutaga nda, ndekaga abortion. Ngai witũ ndainamagĩrĩra mĩhianano. Ngai witũ ti Ngai wa kũhũrithania, nĩ Ngai wa kũnyitithania. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake rĩ, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ, nĩ mũtheru, ndendaga gĩko. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩrĩa wĩ nduma-inĩ ndumanu, ũgĩka maũndũ ma nduma, kiugo gĩkĩ gĩgakũruta kũu, gĩgakwĩra ĩhĩ we Ngai ũrĩa wendete we rĩ, ndendaga maũndũ ma nduma, uma nduma-inĩ. Ũgĩthiĩ kũhenania, kiugo gĩkĩ gĩ thĩinĩ waku gĩgakwarĩria, na kaĩ ũguo ũreka ti wega ĩ, wahenania biũ, ona gĩgwĩtaga na rĩtwa we Spora Guru, nĩ kũhenania ũrahenania. Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku atakĩhenanagia. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ gĩtuĩke ũteithio thĩinĩ witũ na gĩtũkũre maũndũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. We nĩ gũcinũra ũracinũrana. Ngai ũrĩa twendete rĩ, ndacinũranaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ kiugo gĩkorwo gĩ thĩinĩ waku kĩnyitĩte na gĩkorwo gĩkĩruta wĩra. Na gĩkĩ kiugo ũthikĩrĩrie mũno, na haha ũnyite gĩkwaragĩrĩria nginya rĩrĩa wĩ toro, ũkomete ũkerigwo. Tondũ nĩ kiugo kĩhurũkĩte. Taririkana Jesu Kristo tondũ nĩwe ũhoro rĩ, na nĩwe gatũrũme ka Ngai rĩ, gatũrũme keriri rĩ, kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo rĩ, kĩrĩa kĩarekereirio mũhuro wa riũa nĩgetha gĩkũre andũ kombo-inĩ rĩ. Mahinda marĩa mathire kũringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ rĩ, gatarũ-inĩ akĩgucia muto agĩkoma thĩinĩ wa Mariko 4 Panjiria 46 agĩkoma. Na tondũ we nĩ kiugo rĩ, ndamakagio nĩ makũmbĩ marĩa maroka, ndamakagio nĩ huho iria cia iria-inĩ rĩu. Arutwo makĩmaka tondũ gĩtiatonyete wega thĩinĩ wao, gĩtiarĩ na kĩguni thĩinĩ wao ihinda rĩu, tondũ matiarĩ era-inĩ ya Roho Mũtheru. Ti wonje arutwo marĩ naguo, nĩ gũthiĩ mathiaga magĩkũraga, makĩgimaraga, makĩũhĩgagio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Makĩrutagwo o ta ũrĩa na ithuĩ tũgũthiĩ tũkĩrutagwo nĩ Ngai, tũgathomithio, ũkarutwo roho wa kwĩnyihia, ũkagĩa na roho wa kwĩnyihia thĩinĩ waku, ũkagĩa na roho wa kwĩyaga thĩinĩ waku, ũgatiga kwambararia mĩhianano. Na mĩhianano ndakwĩrire to ĩrĩa mĩicũhie, no wambararie mũhianano wa mũtumia waku, no wambararie mũthuri waku e mũhianano, no wambararie mũtumia waku e mũhianano, no wambararie mwana waku e mũhianano, no wambararie gĩthomo gĩaku kĩ mũhianano, no wambararie lugha ĩrĩa waragia ĩ mũhianano. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ũkwĩmenyerera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No wambararie thimũ ĩno ĩ mũhianano. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩrĩkũgiragia gĩgakũgucia na thutha. Ekwabe tacoka thutha hanini. Gwitũ rĩ, tũtiambararagia mĩhianano, twambararagia Ngai mũtũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo kiugo gĩkĩ rĩrĩa tũragĩthoma, rekaga gĩkaingĩra thĩinĩ waku na gĩgatuĩka gĩa gũgũteithia na gĩkaruta. Tũtigathome ũguo tarĩ kawaida. Tũtikamenyere ũndũ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ, na tũtikamenyere ũndũ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Twaũmenyera nĩ tũkũranwo na Ngai. Ndũkae kũmenyera, ndũkae kũmenyera ta bishofu waku, ndikae gũkũmenyera ta my sister kana ta my brother.
mwathani arogocwo muno. No wendi wakwa nĩ kiugo gĩkĩ gĩtonye thĩinĩ witũ tondũ gĩtironeka, gĩgatonya thĩinĩ witũ, tũgakĩhithana thĩinĩ witũ, watua kũgerera njĩra-inĩ iria itagĩrĩire, gĩgakũgitĩra, gĩgagũtigithũkania, ũgakoragwo ũrakontrolwo nĩ kiugo ta remote. Ngai toro tũiguĩrĩra tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 3:18, matukũ-inĩ macio rĩ, andũ a nyũmba ya Juda magatwarana na a nyũmba ya Isiraeli, nao mathiĩ merũmwe makinye bũrũri ũrĩa ndaheire maithe manyu ũtuĩke igai rĩao, moimĩte bũrũri wa mwena wa gathigathini. Mwathani arogocwo. Nĩwona andũ acio nĩ magakorwo magĩkinyũkithania Mũisiraeli na Mũjuda. Mwathani arogocwo. Gũtiramakania ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, no ihinda rĩa gũkinyũkithania nĩ ikinyu, tũkinyũkithanie nawe, tũtwarane nawe. No Ngai atũteithie tũkorwo kũrĩa twerekeire nĩkuo gũtwagĩrĩire, na nĩkuo gũkenagia Ngai witũ, nĩkuo kwa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũhotanĩra. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kamũrani ka 19, no rĩrĩ nĩ gwĩciria ndecirĩtie ngũtue mũrũ wakwa na ngũhe bũrũri mwega ona igai rĩega rĩkĩrĩte marĩa ma ndũrĩrĩ ciothe. Ningĩ ngiuga atĩrĩ ũrĩnjĩtaga baba na ndũrĩ hingo ũkahutatĩra atĩ nĩguo ũtige kũnũmĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũtuĩte matua mega, tũtue matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra Ngai, na tũtue matua mega na marũmu ma kũmwĩtaga baba. No ririkane ũcio nĩ Jeremia ũrathwo, nĩ watho araheo wa mũrutĩre wa wĩra. Ndũkae kũriganĩrwo, ndũkae gũte muoroto wa ibuku ritũ rĩa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Haya, atĩ ndũkae kũhutatĩra, atĩ na ndũrĩ hingo ũkahutatĩra atĩ nĩguo ũtige kũnũmĩrĩra. Ũguo tũtikae kũnoga nĩ kũrũmĩrĩra Ngai, tũtikae kuma wega-inĩ wa Ngai. Ariũ na arithe witũ tũtikae kuma njĩra-inĩ cia Ngai. Rekei tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũgĩe na muoroto o ũmwe wa kũgocithia Ngai witũ, wa gũtĩithia Ngai wa igũrũ, wa kũgocithia Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Wĩ mũrathime, ndũkae kũhutatĩra Ngai ũyũ twendete, ndũkae kuma njĩra-inĩ cia Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake, ndũkae kũrutwo nĩ thĩna ona ũrĩkũ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndũkae kũrutwo wega-inĩ wa Ngai nĩ maũndũ marĩa makũrigicĩirie. Tuĩka mũndũrũme ta Ayubu nĩguo twarĩkanĩra, tuĩka mũndũrũme ta Job wa gũtua matua na akarũmĩrĩra. Ndahĩngĩcirwo nĩ ciana, ndahĩngĩcirwo nĩ mbũri, ndahĩngĩcirwo nĩ ng'ombe, ona mũtumia ageria kwaria nĩ ta maĩ ahũraga na ndere, ndaiguire. Tondũ matua marĩa Job atuĩte nĩ magũkenia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ magũkenio Tatũ Mũtheru. Macio nĩmo matua marĩa Job atuĩte. Bwana asifiwe sana. Tiga kũhutatĩra Ngai nĩ tondũ wa ruo rũrĩa wĩnaruo, tiga kũhutatĩra Ngai nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wĩnaguo, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tiga kuma wega-inĩ wa Ngai tondũ nĩ watonga, tondũ to mathĩna mararuta andũ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ona ũtonga nĩ ũratũma andũ manyarare Ngai, nĩ ũratũma andũ mamene Ngai. Wagĩa indo warĩa wahũna, ũthamaki wagacĩra, ũkambia kũnyarara Ngai wa Isiraeli. Ũgĩetha wĩra ũcio wĩnaguo, wethire na Ngai. Ũgĩenda gũthiĩ bũrũri ũcio wathire na Ngai, no rĩu ũmũthĩ nĩ ũtũrĩkagĩra Ngai tondũ nĩ wakinyire na ũthamaki nĩ wagacĩrire. Ona wa Ahasuerusu wagacĩra nĩguo ahĩtĩirie Ngai. Mwathani arogocwo. Ũthamaki ũkĩhoywo ũhoyagwo na maithori, ũthamaki ũkĩhoywo ũhoyagwo makanitha-inĩ na ũkahoywo na maru. No waheanwo ũthamaki wagacĩra, athamaki makariganĩrwo. Mwathani arogocwo. Itĩ ciothe igĩcario, andũ othe nĩ moimũrũrũkaga na magathiĩ kanitha-inĩ,
na gutire mundu utakoragwo na kiugo gia kuga mwathani agocwo. Hindi ya kura andu mahonokaga ingi muno na niho turorete. Ngai toro tuteithie. Ni ukuona uria andu mekuhonoka, ni ukuona uria andu mekugocithia mwathani mwaka wa kuhoya kura na wa guikia kura. Andu mekuhonoka biu. Bwana asifiwe sana. No uthamaki wa gacira Ngai ucio makariganirwo niwe. Ngai uyu makehera thiini wake. Ona we biashara yaku ukimiiga nduimaga maruini. Biashara yaku ukimiiga nduimaga mahoya-ini. Ona wamirutire mahoya-ini ni kwihinga kuria na kunywa wehingire. No umuthi uyu ukihutatira Ngai tondu biashara yaku ni yagacirire. Ukiehera njira-ini cia Ngai, tigai kuhutatira Ngai, andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Woragia nari gakari ka maguru matatu kana mana turia tuigana uguo, ukiheo ngari ya maguru maigana uguo, ukihutatira Ngai ni tondu wa igera. Woragia Ngai angikuhe kanyumba nari gacingurumu gaku ga guikaraga utekuriha. Ngai agikuhe maisonette na agikuhe bungalow na tiga uguo mwena wa kandu agikuhe nyumba cia gukomborithia. Ai, ukiona tari hinya waku ukihutatira Ngai. Tiga kuhutatira Ngai. Tiga kuma wega-ini wa Ngai. Ni tondu wa indo icio wina cio. Mbeca icio wina cio uhetwo ni Ngai ti cia waganu, ni cia guteithia Ngai. Ni mbeca cigana uitangite na umaraya. Ni indo cigana atia uitangite na njira itagocithagia ithe wa muoyo. Ngai turekere no tuohere. Mwathani arogocwo. Ureciria ni ruo ruigana atia? Indo irutitwo maru-ini ugacoka guciroria kwa daimono. Ko kiri utiganu na hoi mihianano. Turahutatira Ngai niki? Ariu na ari a ithe witu. Rekei tutige gutiga gwita Ngai uyu baba. Tondu ni arakenio ni ithuĩ tukimwita dadi, ni arakenio ni ithuĩ tukimwita baba. Rekei tutige kumuhutatira. Rekei tuikare wega-ini wa Ngai na tuikare kiugo-ini kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni tuiguanira hau ari na ithe witu. Ndukahutatire Ngai ati niguo tige kumurumirira. Lirikana tataratiriri na unjire ugiciarwo kamwe aciaritwo umwe ciana cigana arika riaku ni othe maturaga, ni othe maturaga. Ni uramenya mwaciaritwo muri aingi. Muthenya ucio waciarirwo ri ndagika-ini iyo, ithaa-ini riu, muthenya-ini ucio, mweri-ini ucio, mwaka-ini ucio, kuri andu maciarirwo mari atumumu na we nduri gitumumu. Kuri andu maciarirwo mena wathe, we nduri na wathe. Kuri andu maciarirwo magikua, we wi muoyo. Bwana asifiwe sana. No ungiurio ri wonaga tari hinya waku. Ni andu aigana mwathomaga nao manyitaga 100% na matire kindu umuthi. No we niwe warigagia kirathi ona nduri kindu wanyitaga. No Ngai ni akwihokeire indo iria andu mathomaga nigetha magie. Ndukigocithie Ngai ndutige kuhutatira Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni andu aigana arika riaku, ni andu aigana arika riaku mukoretwo mwire fo-ini imwe no matingi gukinyira hari uri. Matingi gukinyira hari uri. Norona niwe ndutige mwitio. Tiwe tiga kuhutatira Ngai. Tiga kuma wega-ini wa Ngai. Tiga kumenyera Ngai. Ino uyu ngiringithania githomo giaku na indo iria wina cio ubatie gukorwo kienja marima gicagi. No Ngai agagutigithukania na maundu macio tondu wa gukwenda. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai agagutigithukania na wira ucio ni tondu wa gukwenda. Ngai agagutigithukania na maundu maritu ni tondu wa gukwenda. Nawe ni kuhutatira urahutatira Jehova.
Mwathani arogocwo. Tareke tuthome thiini wa kamũra-inĩ ga 20. Ti-itherũ ũthikĩrĩrie mũno. Ti-itherũ o ta ũrĩa mũndũ wa nja agarũkaga mũrũme na ũrĩa ng'ũrũ oime kũrĩ we, ũguo noguo inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli mũngarũkĩte na ũrĩa ng'ũrũ, nĩguo Jehova oiga. Ti-itherũ o ta ũrĩa mũndũ wa nja agarũkaga mũrũme na ũrĩa ng'ũrũ oime kũrĩ we, ũguo noguo inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli mũngarũkĩte na ũrĩa ng'ũrũ, nĩguo Jehova oiga. Mũndũ wa nja nĩ agarũrũkaga mũthuri. Na tũkwamba kwaria ũhoro ũyũ warĩtio raini-inĩ ĩno nĩ Biblia. Mũtikambĩrĩrie kuga ona mũthuri nĩ agarũkaga mũtumia. Ihinda no rĩgũkinya. Mũtumia nĩ ehithagĩra mũthuri. Mũtumia nĩ arĩagĩra mũthuri ng'ũrũ. Na mũthuri agaikaraga ehokete o mũtumia ũcio wake. Ũguo no taguo andũ a nyũmba ya Isiraeli marĩrĩire Jehova ng'ũrũ. O ũguo mũtumia ũyũ arĩagĩra mũthuri ng'ũrũ, ũguo no taguo Mũisiraeli ararĩra Jehova ng'ũrũ. Mũisiraeli nĩwe, tondũ nĩwe ũrutĩtwo bũrũri wa ũkombo wa mathĩna ma ũkombo. Nĩwe wohoretwo kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ, ũkohorwo kĩoho-inĩ gĩa kũmeneka, ũkarutwo ũkombo-inĩ wa mathĩna, no ũgacoka ũkarĩra Jehova Ngai ng'ũrũ. Nĩwe ũrutĩtwo thĩna-inĩ wa kũnyũrũrio, Ngai agakwĩhokera ciana, Ngai agakwĩhokera mũthuri, Ngai agakwĩhokera maũndũ manene, ũgacoka ũkagarũka Jehova na ũrĩa ng'ũrũ. Mũtumia ũyũ ũgarũkaga mũrũme na ũrĩa ng'ũrũ. Mũtumia ũyũ ũgarũkaga bamĩrĩ yake na ũrĩa ng'ũrũ. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno akoragwo ahithanĩtie, na kũrĩ maũndũ maingĩ mũno akoragwo agĩka mũrũme atoĩ. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno akoragwo agĩka ciana itoĩ. Ngai ndakenaga nĩ ũrĩa ng'ũrũ wa mũtumia akĩrĩra mũrũme ng'ũrũ. Ngai ndakenaga. Atumia manenda andũ nĩ tondũ wa kĩrĩa menakĩo. Kĩndũ kĩu kĩngĩthira, mũtumia ũcio ndũngĩmuona gwaku. Ngai arotũteithia arĩ na ithe witũ. Ngai arotũteithia na tũhonokie. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa manahika na manahikania, aingĩ matihikagia atumia na aingĩ matihikagĩra athuri, mahikagia professions. Wĩkĩte kosi ĩrĩkũ we? Ũrutaga wĩra kũ? Ngai arotũteithia. Rĩrĩa profession ĩyo ĩngĩthengio nĩ Ngai, mũthuri ũcio mũtumia ũcio no arĩkũrĩra ng'ũrũ, tondũ kĩrĩa aronete thĩinĩ waku nĩ gĩatuĩka gĩa gũthengio. Nĩ kũrĩ atumia matangĩgũkirĩrĩria ũtarĩ na igana mũhuko kana 50, tondũ nĩ mũrĩa ng'ũrũ. Nĩ mũrĩa ng'ũrũ. Ngai witũ arotũteithia. Ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo kĩrĩa kĩratũma ũrĩa ng'ũrũ ũringithanio na mũndũ wa nja kana ũringithanio na mũndũ mũka. Bwana asifiwe sana. Na Biblia ĩrĩa ngũrũ ĩno tũhũthagĩra ĩhũthagĩra mũndũ mũka kana mũndũ wa nja. Cia rĩu nĩcio irameta mũtumia. Ngai witũ arotũteithia. Gatagatĩ-inĩ
ka mutumia wira uria akoragwo ahetwo ni Ngai ni akoragwo ahetwo wira wa gwaka muciĩ no angiaka muciĩ na uria ng'ũrũ na ni akoragwo ahetwo hinya wa gucokanĩrĩria muciĩ na akoragwo ahetwo hinya ucio no gekirwo moko-inĩ make na akerwo mutumia uria muge ni gwaka akaga muciĩ wake no uria kirimu ni kumumoraga na akautharia na moko make meri. Ngai toro tuteithie. No muthuri wi angiciria mutumia wakwa ni muciĩ araka no ni kumomora aramomora ni indo arahurunja ni kwananga arananga ni guitanga araitanga ni uria ng'ũrũ. Ngai arotuteithia muno na Ngai arotuhotanĩra. Ndugakorwo uri umwe wa kwananga na kuria ng'ũrũ. Ngwendaga kuga hanini uhoro wa mundu wa nja uria roho wa Ngai ekundeithia. Mundu wa nja ndariagira mundurume ng'ũrũ na kindu kinene ni kwihakania na gucenjia thauti hanini na gwithakaria. Samson agwithirio ni mundu wa nja. Daudi ona kirikiriro giake etheirwo kairitu kanini kaigwo gitanda-ini giake to ni amenyerete waganu aroroka na mwiri wake no wabururuke kana no agie na urugari. Mundu gwitwo Suleiman agwithirio ni andu aja. Bwana asifiwe sana. Andu a Ngai atene manahĩngĩcwo ni andu aja. Ona umuthi uyu kugwa kuria kuritu ni kwa mundu wa nja. No unginyitana na mundu wa nja muthingu, mundu wihokete Ngai, mundu umiranitie ngoro na Ngai, mundu tarakurira ng'ũrũ ni uthiaga kuraihu. Mundu wa nja ni ambararagia itura kana akarigũithia. Ni ambararagia itura kana akarigũithia. Bwana asifiwe sana. Na ndakiria hau twahota kuingira semina-ini na he maundu itangihota gukigweta mothe haha ni undu wa Duncan Kariuki na George Kieri na John Kahigi na aria angi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie tutige kurira Jehova ng'ũrũ, tutige kurira Jehova Ngai witu ng'ũrũ uhonokio-ini. Uhonokio-ini tutige kurira Jehova Ngai witu ng'ũrũ kiugo-ini kia Ngai. Tutige kurira Jehova Ngai witu ng'ũrũ witikio-ini uria turi thiini waguo. Tuikare wega kiugo-ini kia Ngai na tuikare uthamaki-ini wa Ngai uria uri hinya. Mundu wa nja agarukaga murume na uria ng'ũrũ oime kuriwe. Uguo noguo inyui andu a nyumba ya Isiraeli mungarukite na uria ng'ũrũ niguo Jehova oiga. Mutumia angibanga mirigo ti aingi mabanguraga. Angiuga ni eguthii. Tau ndina muthuri kuria njatha-ini ndirerire ni nguhura iboko. Ni maithori maingi. No ndarora ndirona ni urimu utari wa kawaida. Na reke ndimwire tuhoyagirei muno
mariboti maria turehagirwo iria wabici maingĩ ũiguaga ũguo ũkera Ngai ndeithia Mwathani, hotithia Ngai, ndingĩmenya na ndingĩhota ũtarĩ hamwe nani. Mũthuri arĩrĩirwo ng'ũrũ nĩ mũtumia wake na maũndũ maritũ mũno. Na mũndũ ũcio akĩnjĩra eta mũtumia wakwa aikare haha akwĩre niĩ ndĩmũhĩtĩirie atĩa. No nyende kũigua menye mahĩtia makwa na menye wathe wakwa nĩgetha ngĩcenjie. Na nĩma nĩtwaririe na mũtumia ũcio akĩnjĩra niĩ reke ngĩkwĩre, niĩ mũthuri wakwa ndarĩ anjĩka ũndũ mũru na ndingĩikara haha ndĩmũcambie, no ngoro yakwa ndĩmwendete. Ona njiguaga ruo nĩ ũrĩ mwega, nĩ ũrĩ rutanĩirie na ciana, no ngoro yakwa ndĩmwendete. Ndĩmwendete ona hanini, ngeragia gwetha, ona ndĩmuonaga ingĩra ngarigwo nĩkĩ gĩkĩ rĩu kĩaingĩra. Ngira mũthuri nĩ wakĩiguĩra, ngĩmera mahe time. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ marĩanagĩra ng'ũrũ nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Na Ngai witũ nĩ atũteithie. Ona no kũrĩ marutaga ũira makoiga ithuĩ tũraikara nawe tũrere ciana. Nĩ ũndũ wa ciana tu, itũma tũikare gũkũ. Nĩ ciana? Nĩ ciana ituohithanĩtie we. Nĩ ciana ituohithanĩtie. Nĩ ndingĩikara na ũrimũ wa gĩthemba kĩu. Atĩ nĩ ciana ituohithanĩtie. Mbere ya ciana ciũkĩte twakĩambĩte kuonana nawe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na maũndũ marabatara kũandresswo na maandresswo very keenly nĩgetha andũ mataũkwo na mamenye. Nĩ ndirikanaga nĩ kũrĩ ũhiki ndatĩririe ona ũtamenyekanĩte kanitha-inĩ. Ngĩra mwanake we, ũyũ nĩ mũtino wethiririma ũrĩa roho wa Ngai arandeithia, na wĩke atĩrĩrĩ nĩgetha wĩtĩkie. Wambe ũthiĩ mũthimwo na mũrehe certificate ya HIV, tondũ ndamenyaga mwanake ũrĩa hana. Ngĩmeta seminar, ngĩmera na rĩu mwĩke ũguo nĩgetha twambĩrĩrie process ya maũndũ rĩ, we ũthiĩ ũthimwo na we ũthiĩ ũthimwo mũrehe certificate. Mũirĩtu agĩteng'era agĩũka na certificate ĩkĩoneka nĩ njega. Ngĩmwĩra rehe ĩno igai haha nĩ tũthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ndwaraga andũ. Mũirĩtu orire na magũrũ, ndonekire kuona nginya ndarĩ acoka kanitha. Kiuga ndikwenda ũhoro ũcio. Ũngĩtuĩka atĩa pastor nĩwe ũgũtwara thibitarĩ, kanitha ũcio wanyu hana atĩa? Ũrenda kũraga mwana wene nĩkĩ? Itangĩgĩtĩkĩra akue ndĩkĩmũĩ. Ona mwanake itangĩgĩtĩkĩra orage mũirĩtu ona ũmwe. Ũmũthĩ amwĩraga we wanyitire mũnyaka mũno nĩ pastor ũcio wanyu we. Ũngĩrĩ itari-inĩ, ũngĩrĩ list-inĩ, niwe ũngĩkinyithĩtie 220. Nake mwanake ararĩrĩra hau, wakeci witũ, wakeci wakwa, wa. Matiga ũrimũ. Ndũthiĩ kuo gakue. Na niĩ no gũka ngoka ngũthike na njuge mũndũ mũciare nĩ mũndũ mũkaikaraga ihinda inyinyi. Na ikaraga na ndakindagĩria. Ateng'eraga tarĩ kĩruru. Ithe tiguo maandĩko moigaga. Atĩ ahana kanyamũ karĩa gateng'eragia uthi gateng'eraga gacarahani na wakamenya. No Ngai akĩmuohora. Tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ ohagwo nĩmo.
Bwana asifiwe sana. Akimwira nĩ ingĩegũikia list-inĩ, mwĩtĩo ũcio wĩnaguo wa indo icio ciaku ũngĩatuĩka tũhũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo noguo Mũisiraeli ararĩra Jehova Ngai ng'ũrũ. Rekei tũtige kũrĩanĩra ng'ũrũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei tũtige kũrĩra Jehova Ngai witũ ng'ũrũ. Rekei tũtige. Eherio hinga. Nĩ kũrĩ angĩ makwendaga tondũ wa thimũ ĩno. Nĩ kũrĩ angĩ makwendaga nĩ ũndũ wa karamu gaka. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Na tũtue matua mega na marumu ma kwaga kũgarũka Jehova na ũrĩa ng'ũrũ. Kei tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kei tũikare wega-inĩ wa Ngai. Kei tũikare ũtugi-inĩ wa Ngai. Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. Ta rĩu wĩrĩrĩire ng'ũrũ Jehova maita maigana. Nĩ maita maigana atĩ ũrĩrĩire Jehova ng'ũrũ. Ithuĩ tũkĩũĩ andũ arĩa marĩagĩra Jehova ng'ũrũ. Ũkara mũndũ ũguo ũkamenya ũcio nĩ mũrĩa ng'ũrũ. Ũyũ nĩ wa kũrĩra Ngai ng'ũrũ. Ũyũ nĩ wa kũrĩra Ngai ng'ũrũ ũyũ. Na Ngai toro gũteithia. Ndũkanakorwo ũrĩ ũmwe wa kũrĩra Jehova ng'ũrũ. Nĩ indo cigana atĩa wĩ nacio iria Ngai akũhete na iria kũrathimĩte nacio, no ndwĩtĩkagĩra kwĩhokeka na kũruta indo cia Ngai tondũ nĩ ũrĩagĩra Jehova ng'ũrũ. Mũisiraeli ũtangĩruta betha na thahabu nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai ndataũkagwo nĩ Ngai wake na nĩ mũrĩa ng'ũrũ wĩra-inĩ wa Ngai. Indo icio wĩ nacio tiga gwĩtĩĩa nacio. Indo icio wĩ nacio tiga gwĩtĩĩa nacio. Tiga kwĩgũtha gĩthũri nĩcio. Itikareke ũrĩre Jehova ng'ũrũ. Nĩ cia kũgocithia Ngai witũ. Na nĩ cia kũgocithia ũrĩa watũmire gatagatĩ-inĩ ga ciana nyingĩ iria mwaciarirwo nacio ũkorwo ũtarĩ kĩonje, ũkorwo ũtarĩ na wathe, no ũkorwo wĩna maitho. Ona wakorwo wĩna wathe-rĩ, ũgakorwo wĩna thayũ wa ngoro. Ũreciria nĩ andũ aigana mena wathe matakoragwo na thayũ wa ngoro? Nĩ kwĩnyarara na kwĩmena. Na tũraririe tũroiga mũtigage kwĩnyarara na mũtige kwĩmena. Bwana asifiwe sana. Na tũroiga mwĩho mũbango-inĩ wa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Na tũroiga mwĩ mbeũ cia Ngai. Ĩni. Na iheanĩtwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũgocithia ithe witũ. Ngai witũ aromũririkana na aromwĩka maũndũ mega. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩroge igũrũ rĩanyu, ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai gocithia Ngai nakĩo. Gĩkĩ nene gĩkĩ nini. Ngai nĩoĩ rebo yaku ĩrĩa ũkoragwo wĩ thĩinĩ wayo financially. Ngai nĩ amĩũĩ. Ũguo no kĩrĩra Jehova ng'ũrũ ta mũndũ ũgwĩtwo Anania na Safira nĩ gĩkuũ ũkoragwo ũgĩeteta. Ũkagĩkuo ũka. Tondũ nao marĩrĩire Jehova ng'ũrũ thĩinĩ wa tũmwe ithano. Nĩ tondũ tu wa gĩthaka, mbeca cia mũgũnda. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mĩgũnda yanoraganĩrwo ũguo. Nĩkĩo gĩtũmaga wone mĩgũnda ona nĩ mũthondekaga ndiru. Mburũka ũkaiguaga nĩ cioragana ona itinagaya mbeca icio. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ.
tiga gutuika muri ang'uru wira-ini wa Ngai. Yunyitagirira wira wa Ngai atia ona kanua tu ni mundathimaga bishopu undeithagia kwanja kuri angi manjiraga makenagio ni tu story ngarigo riu uyu kuri undu anyitaga kana ni tu story tumukenagia kenagio ni turugano nie kenagio ni turugano alafu tu taheka ke wahanire ga coco we tutire hamwe mwathani arogocwo muno no ni kuringanaga na mutaukire wa mundu na muiguire wa mundu. Na nikio kuona handu hakinyire Jesu akiuria rutu atiriri ya andu moigaga nie ndiu haya ni kumaka kwa jereke ngwire riria Jesu aiguire riboti kuma kuri arutwo ungithoma maandiko kuma hari oririe kiuria kiu agicenjia urutani akiona haya andu matiri maranda uko andu mareciria nyumite kaburi-ini angi moigaga niwe Elija koja haria hagenagia ati we niwe umwe wari akuma riukite. Bwana asifiwe sana. Mwonaga Jesu ta andu ni fani na ni andu a Ngai. Jesu akimuria inyuire mugaga ndiu munduaga Petro akimwira we niwe Kristo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gukena na kurathimwo niwe ni tondu ti mundu wina mwiri na thakame ukuguriirio ndu ucio. Angi manyonaga hata entertainer umothe we twi haha tukiaria uhoro wa uthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nikio kuona Jesu Kristo ni atwaraga arutwo ake keheri-ini akamahe horo. Akamaruta muno. Ni ukwenda ucenjie mwikire waku wa maundu na muonere waku wa maundu. Bwana asifiwe sana. Maundu maria makoragwo thimu-ini ici citu rigi tumaroraga uguo na reverend tugatheka tugathira taira twatinda tutheketio ni thimu. Ira thimu kuma rucini ungiona ndaramenya tu ibuku-ini ria Jeremia tariu hari ngirathekirie kinjira na ni namba heo niguthikagirira rucini tariu ria to uguthomithagia uhoro wa Ibrahimu ri rugendo ruu rwa Ibrahimu ni rwega muno alafu uheanaga uhoro mwega wa Ibrahimu ukari njirigite kugweta Ibrahimu ri no ni mwega tondu ni mundu wa Ngai wake gwetwo uyu no uyu tutire hamwe uyu ni aria mendaga guka gutapa anointing mundu agathie aya ni aria maiyagira ni aria ng'uru wira-ini wa Ngai. Kwani ungikauga mundu akuhurira thimu wi mwega mundu wa Ngai ni undathimaga na ni ungenagia muno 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 ni wakaga ngoro yakwa no ngera kuhuriraga kwira umuhoere na ni umusavite uria umusavite haha ugia kwandiki ugi umusavite utabiri wa uongo to niguo akurumite agakwira acoka ukona utabiri wa uongo ugathi message iria ciothe akwandikire cia gukuruma wi mwega mundu wa Ngai kwataga gukwira atiriri uhoera kuguru gwakwa kuo muthori ukamwira sawa ni ngukuhurira ukira Ngai riu ni atia gutire message wanandika njega na njuru itari haha na tutiteaga na tugucebaga uria wandika wanuma ngagucebu guo wanuma wajinura ngagucebu guo wajinura nigetha ngaririkana. Bwana asifiwe sana. Uguo ni wega ngumenyithio uguo ndukae kwikaranga na maku ugicirie ndirakuona
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũrora ũrĩa ngwandĩkĩte nĩ mũndĩritũ. Okorwo na Njino na ngwandĩkĩte Njino nĩ mũndĩritũ. Na nĩ nyandĩka nginya ũrĩa yacinũrwo ihana kompyuta thimũ okorwo mũtirĩ mwamenya. Type. Na nĩnjokaga tũkaforward maũndũ macio laptop-inĩ nĩgetha ũkaririkanaga ũkwĩra Ngai ndarumirwo nĩ tondũ wa wĩra waku. Kiugo gĩkĩ ndacinũrirwo ndĩ kĩgongona-inĩ. Ona wĩ hatĩka-inĩ nĩ ũbataraga rekondi cia kũririkania Ngai. Githĩ ndũkuona mũndũ wa Ngai akĩmũria njagĩte o kaũndũ kamwe ndaneka baba kangĩgĩgũkenia. Rĩu nĩ njĩraga Ngai Mwathani niĩ njinũragwo ngakirĩrĩria ngameria ngundaga tũmaĩ twĩ haha tũtũ ũkameria kĩu kĩrumi na ũkaiganĩra. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩgũkua. Kaĩ ũthondekaga roho wa Simei nĩ wakuire? Ndwakuire. Nĩ Simei wakuire. Bwana asifiwe sana. Kothondekaga roho wa kũraga Habili nĩ wathirire. Bwana asifiwe sana. Kaĩ ũthondekaga roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Penina nĩ wathirire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Hallelujah. Ti-itherũ o ta ũrĩa mũndũ wanja agarũkaga mũrũme na ũrĩa ng'ũrũ oime kũrĩ we, ũguo noguo inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli mũng'arũkĩte na ũrĩa ng'ũrũ, nĩguo Jehova oiga. Nĩ twanyitanĩra hau ariũ na ithe witũ. Nĩ twanyitanĩra hau ariũ na arĩ a ithe witũ. Mwathani, tarekei ndĩmwĩre ũrĩa ndacĩvĩte Mũguti Steven. Mũguti Steven twaria nake rĩa mbere anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩgetha ndirikane, we aratuĩte matua ma kuoya Biblia yothe amĩthome kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio tondũ nĩ agĩte ũtheri. Mũthuri kwaga ũtheri gũtua matua ma gũthoma Biblia yothe, no rĩu nĩonete ũtheri. Ndĩramũtharirie rĩu mũthenya ũngĩ. Tondũ ũguo nĩguo anjĩrire, ena ruo rũingĩ mũno rwa ngoro. Niĩ nĩ tũhenetio mũno. Niĩ ndĩratuĩte matua rĩu ma gwĩthomagĩra kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ mũndũ ũrenda Ngai. Na mũtikamũthekere tondũ nĩguo nĩ mũndũ ũritũ wendete gũthekera. Ndamũhũthĩra tondũ ndangĩigua ũru. Na ũguo nĩguo. Ona thimũ yakwa ĩrĩa ngũrũ ũguo noguo ĩngĩmũruta. Mũthuri kũigua ruo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Agatua matua ma gwĩthomera Biblia, Ngai ũmũtongoria rĩwe. Ũguo nĩ mũndũ ũritũ kĩu, nĩ ngũrora, nĩ ngũthiĩ ndore ũrĩa ngũcĩvĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũhũrĩrwo rwĩmbo rwa Reverend Rachel. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ciari akwa nĩ
baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo. Theophilus TV Murata